Stekeria gunyite ogeni goko gwakũrana muthenya wa umuthi wi thayu magatheti maito mahana ta ũ tukithomerwo ni Uncle John Wahianyo kuma kuria gwa Kameme. No mbere yo ri reke twambe turore gatheti ya Taifa Leo uria ikuhanaga, na taarifa iria yandikitwo na ndemwa nene karatathi-ini ka mbere irauga atiriri: maskini walimu wa sekondari za msingi wapata pigo baada ya TSC kukiuka ahadi iliyowaahidi kuwapa kandarasi ya kudumu. Walimu aya nimerirwo kwandikwo na riu rono rurauga atiriri: tume ya kuajiri walimu TSC imeongeza kandarasi za mafunzo za walimu zaidi ya 20,000 wa sekondari ya msingi yani JSS kwa muda wa miezi 12 zaidi, hatua ambayo imezua hisia kali, ghadhabu na wasiwasi kubwa miongoni mwa maelfu ya walimu. Walimu hawa walikuwa na matumaini ya kuajiriwa kama walimu wa kudumu na pensheni kuanzia Januari mwaka ujao. Rugano ruu rwe karatathi-ini ga keri, na harĩ ona rugano rungi karatathi-ini ga gatatu ruria rauga atiriri: Nairobi imekuwa ni bustani ya magenge. Raheana uria maguns makoretwo makihuthirwo kuria guo ni andu aria mena mahinya ma mwanya guteithiriria kuiya migunda na guvuruga andu aria mathiite kuria takorwo ni mwena wa CBD makienda mugambo wao thikiririo. Maguns magakorwo makihuthirwo na rugano ruu rwe karatathi-ini ga gatatu. Mwena wa mathako tuina rugano rwa Arsenal na Chelsea kufukuzana, zinarejea viwanjani leo usiku zikilenga ushindi wa pointi 3. Kuria umuthi Arsenal igukorwo ikinyita ugeni timu ya Brentford mathaa ma 4:30 mathaa ma Kenya, nayo Leeds igukorwo ikinyita ugeni Chelsea. Koguo Chelsea megukorwo magicera mwena ucio wa Leeds, na ndikana Leeds nirakoretwo igithaka na Manchester City weekend irahitukire, na ni marathakire muthako muritu maramanyitire ndirogi na ndagika-ini ya 90 kuria Foden arakorirwo agifunga bao ya gatatu na Man City irakorwo igicinda. Koguo muthi Chelsea nimegukorwo na gibarua kinene tukuona uria gukorwo gugithie. Reke riu tunyitanire na John Wahianyo mwena uria ungi wa keri nigetha agituhe uria magatheti megukoragwo makihana. Na muthenya wa umuthi ni muthenya wa Jumatano kana gatatu gatariki 3 mweri wa Disemba mwaka wa 2025. Ndina gatheti ithatu: gatheti ya The Standard, gatheti ya The Daily Nation ndo mwena gatheti ya People Daily. Ndona maundu mandikitwo thiini wa gatheti ya The Standard na mahana-ini gatheti ya The Standard na gatheti ya The Daily Nation. Gatheti ya People Daily no ikoretwo gicenjia kidogo. Gatheti ya The Standard kiogo kinene yandikite horo wigie ati riu macifu maria matoire metigiritwo matuko matene riu ni macokete. Yani macifu aria matakoragwo na tha na Mukenya ona hanini. Ririkana ni macifu aria makorwo makiruta wira na githuri nona gwakinya nginya handu makorwo makihura nginya a Kenya aria maroneka magithie mugaru na wendi wa thirikari. Na President William Ruto riu ni akoretwo akiriukia kana gucokia macifu maria matoire metigiritwo muno ni a Kenya, na akora kimacokia na njira nene muno, na akora nginya akimongerera mahinya na hamwe na maofitha a borithi aria marikorwo makimateithia thiini wa wira wao. Na mwena-ini wayo thirikari rauga ati ni ikinya gutigirira ati ni akorwo kigacirithia na yakorwo igithondeka ugitiri matura-ini. No maitho-ini ma a Kenya karoneka ati ni gaciraga gucokia kanda iria ciari cia moko cia thirikari cirutaga wira cikihuraga githuri, na waituika ati a Kenya ni marekwira ati gakahina oko no gacira gakwagagia Mukenya mbere ya githurano kia mwaka wa 2027. Macifu 15,000 ni makoto magikinya kuria mucii munene kana thingira wa Iregi kuria State House kuria manakorwo magicemania na mutongoria wa bururi, na manakorwo makirirwo maundu maiganona ari hamwe na kuheo o mundu borithi 5 a AP bena meshiga aria marikorwo makirutithania wira hamwe na macifu maya. Yo ne gatheti ya The Standard kiogo kinene. Rugano rona ndikitwo thiini wa gatheti ya The Daily Nation. No gatheti no yandikite rugano rungi rwegie gengi iria icokete na njira nene muno thiini wa icigo itiganite thiini wa bururi witu wa Kenya. Na gatheti ya The Daily Nation irandika ikauga ati ni gangland hotspots ikamurika kuria kwina gengi nyingi muno iria akorwo igithegea. No ririkane gengi ta ici cionekaga kaingi na kaingi o riri twakuhiriria githurano kinene niguo kuonekaga ikundi ta ici, na ikundi ici ri wira wacio ni kwagagia kuhahithia kunyamaria ona rimwe koraga na kuiya a Kenya. Ici gengi ni icokereire na njira nene muno kuratuika ati thiini wa bururi wa Kenya kuringana na riboti na korire kirekererio kwina makiria ma gengi ta ici kana ikundi ta ici cia ekinai cia kira 300 goko Nairobi peke yake
kwina ikundi makiria ma igana ria 30. Kwina ikundi nyingi muno ta kule mwena wa Bungoma, kule mwena wa Trans Nzoia, kule mwena wa Kakamega kwina ikundi reta Jeshi Jinga, 42 Brothers, M23, Kapenguria 6, Usiku Sako. Ijo kule mwena wa Bungoma, Trans Nzoia, Kakamega, odo mwena kule mwena wa Busia. Goko na Nairobi nakuo kwina makiria ma ikundi kana gang itaici makiria ma igana ria 30, na kimwe ikundi icio ni gikundi kia Mugiki. Kule mwena wa Naikuru kwina gang itiganite, gang ya Confirm nicokereirie na he igireta wa Teitei irero kule mwena wa Naikuru. Kule mwena wa Murang'a Mugiki niguo coke nikuo ucokete. Mwena wa Machakos kwina gikundi kia Mugiki, odo mwena gikundi kia Gaza. Kule mwena wa Kilifi kwina gikundi kireta Team Mashamba, kwina gang ingi igireta Mwamos na hene gireta Mugiki. Na kule mwena wa Kwale kwina gikundi kireta Panga Boys. Kule mwena wa Gicũa-inĩ kule mwena wa Mombasa kwina MRC, kwina Panga Boys, kwina Team Mashamba, odo mwena gikundi kutoka koto igwa gikore mwena wa Kilifi kireta Mawos. Icio ni ikundi ka ni gengi iria cikoretwo ikiambĩrĩria gwĩthegea o kahora tuko tukimurika ndeto tukokora twikate. Ici ni ikundi ihothekaga muno ni ateti mĩcemanio-inĩ yao, odo mwena gukiria andu aria maroneka magethie mugaru na ateti amwe. Iyo ni ngathĩti ya The Daily Nation. Ngathĩti ya People Daily karatathi ka mbere irongoreria uhoro wegie gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga hihi mbeũ njĩthĩ nĩyo Gen Z makorwo marĩ mũhari wa mbere makeyumĩria na njĩra nene mũno hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mĩrũrũngano ya kũgeria kũrehe mũgarũrũku thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. No wakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ o kwĩyumĩria makorwo marĩ mũhari wa mbere gũkorwo makĩrehe mũgarũrũku na njĩra ya ũikia wa kura matironeka. Na ngathĩti ĩno ya People Daily ĩrakorwo ĩkĩrongoreria ndeto ĩgiĩ ithurano iria ciĩrĩga cia mweri mũhĩtũku tarĩki 27 mweri ũcio ũrahĩtũkire. Kũratuĩka atĩ ona gũkorwo mbeũ njĩthĩ nĩ makoretwo makĩyumĩria mwaka mũhĩtũku, o ũndũ ũmwe na mwaka ũyũ hĩndĩ makorirwo makĩyumĩria kuregana na maundu megiĩ thirikari, tarĩki 27 matiakorirwo makĩyumĩria thĩinĩ wa ithurano iria o mangĩakorirwo makĩyumĩria makorwo marĩ mũhari wa mbere gũtigĩrĩra atĩ mogarũrũku marĩa marenda nĩ makorwo makĩoneka. Yo nĩ ngathĩti ya People Daily. Tũgũcokeria wega na ngathĩti ya The Standard kuma o harĩa kĩambĩrĩria. Tũgathiũre mũtambo muthikiriria ririkana guku ni gwa kurana na urathi na mbere na kuigua uria magatheti mekuhanaga muthenya wa umuthi na ndukehere mitambo-ini o ringi. Ririkana gu subscribe channel-ini ino nigetha hindi o yothe video ta ino igukorwo ikiumira ugakorwo wi wa mbere kumenyithio. Tugicoka thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard kũhĩtũkĩra o uge o ũmwe tũrũ mũtongoria wa bũrũri President Ruto nĩ ariũkĩtie macibũ marĩa makoretwo magĩtigĩrwo nĩ Akenya matukũ ma tene. No ririkana ĩno nĩ ndeto yakoretwo ĩkĩreganwo nayo thĩinĩ wa ũthondeki wa katiba njerũ. Ũndũ ũyũ tũcoketie nginya mĩaka-inĩ ya 1980s, mĩaka ya 1980. Nĩno nĩ hĩndĩ ĩrĩa cibũ arĩ mũndũ wakoragwo na mahinya mũno, na gwatuĩka atĩ mĩcemanio yothe ya thirikari yakorwo ĩkĩnengerwo mũndũ gwĩtwo cibũ nĩgetha akorwo akĩmĩtindĩka na akorwo agĩtarĩria ũrĩa thirikari ĩragĩka. Na mĩaka-inĩ ĩyo macibũ nĩ makoretwo mena mahinya mũno na metigĩrĩtwo mũno nĩ Akenya na magathũrwo mũno, ũndũ watũmĩte Akenya nao makorwo magĩthũra thirikari ĩrĩa yakoretwo ĩkuo kahinda-inĩ kau ka mĩaka ĩyo ya 1980s. Na hĩndĩ ĩyo naguo macibũ makoragwo makĩandĩkithia Akenya othe ta amemba a kĩama gĩa KANU kĩa hinya, ũkĩendaga kana ũtekwenda. Ririkana hĩndĩ ya Mũtipati, hĩndĩ ĩyo nĩguo Akenya makoretwo makĩandĩkithio nĩ macibũ, wakoragwo ũkĩerwo no nginya wĩandĩkithie wĩta mũmemba wa KANU ũkĩendaga na ũtekwenda. Na hĩndĩ ĩyo noguo macibũ nao mahũraga mĩriongo matũũra-inĩ, makaingĩra icagi-inĩ, makaingĩra nginya mĩciĩ ya andũ matakuga na gũkamokaga. Mathiaga makĩũnganagia mahaki, magetha mbia, na wakorwo ndũrĩ na mbeca iria marenda makorwo magĩkua nginya mahiũ maku kana indo cia mũgũnda. Macibũ hĩndĩ ĩyo nĩ makorwo makĩhũthĩka nĩ thirikari kũngania mĩcango. Hĩndĩ ĩrĩa thirikari yakorwo ĩgĩbatara mbeca yeraga macibũ nĩ tũrabatara mbia cigana ũna, macibũ makorwo makĩhũra mĩriongo, makaingĩra mũciĩ kwa mũciĩ magĩtagia mbia kĩgĩna kĩigana ũna, mbia igakorwo ikĩnengerwo thirikari. Na gwatuĩka atĩ hĩndĩ ĩyo mũndũ angĩatuĩkire atĩ nĩ akorwo anyitwo kana nĩ anyitwo kana oneka ena mahĩtia, anyuĩte hihi anyuĩte kana ena mahĩtia mangĩ o mothe, ahingirwo gwa cibũ, wakoragwo ũrĩ thĩna harĩ famĩlĩ ĩyo yothe kana andũ arĩa mamũrigicĩirie. Gĩtũmi nĩ tondũ famĩlĩ no nginya magĩkorirwo magĩũka hamwe, makorwo magĩcangithia mbeca, makorwo makĩruta mũndũ wao, na mbeca ciaga agakorwo akĩneanĩrwo indo cia mũgũnda ona kana nginya mahiũ. Gwatuĩka atĩ hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ kwega ona hanini, tondũ mahaki mangĩagire cibũ nĩ angĩokire orote ng'ombe yanyu ĩrĩa nene mũno kana ĩrĩa njega mũno ũgeni gũthiĩ nayo, ng'ondu na mbũri nĩ makorwo magĩkua o ũndũ ũmwe na ngũkũ handũ-inĩ ha mahaki, wona makorwo mũndũ hihi nĩ akorwo akĩaga mbeca.
na macibu ndio makoragwo magicagurwo ni thirikari na macagurwo nigetha makorwo magituika tari kanda cia moko gutigirira ati uge o wothe wakorwo kirekererio ni thirikari na wakorwo kirutithio wira mu Kenya kiendaga na takwendaga na takwenda ndeto yakorwo kirutithio wira kia hinya kuri mu Kenya matuko-ini macio gutiri mundu o wothe ungietekeririo ukorwo ena mucemanio o wothe atambite kuhura riboti gwa cibu na ungiekorirwo ena mucemanio o wothe urathuguda kana ureciria ati hihi no wakuhura thirikari mundu nakorwo akinyitwo na agaikio thiini na akorwo akihingirwo na maitho-ini ma raia wa kawaida cibu ari mundu wa kuhinyiriria mu Kenya na igeria ria mutongoria wa bururi President William Ruto gukorwo agicokia andu taya na kumahe mahinya ni korona kahinde tuno na korwo kimurikwo ni andu hiya na marandikana matuko macio matene makona ndeto no hiteta koretwo iri njagiriru korwo gicokia ndagika-ini ino mwaka-ini wa 2003 ni kwari na mucemanio wa delegates kuria Bomas na no akorirwo ukiendekithia kunino gwa provincial administration goko ni kuria kana ni wathani uria wari na macibu wari na ma sub chief wari na ma DC na ma PC no ririkana hindi no gwakorwo kwina provinces iria tokoragwo nacio na ndeto no ikorwo ikihitukio mwaka-ini wa 2003 ati ndeto egie provincial administration ikorwo ikininwo neninwo kaimana no thutha cio ndeto no yakorirwo igikirirwo kahinda na kuri mwaka wa 2012 mutongoria wa bururi hindi yo Mwai wa Kibaki ni aregire kaimana gwikira kirore watho wa kufutwo kana wa kufujwo wa wathani ucio wa provincial administration na gitumi kiari tondu maofitha acio matwikaga ati makorwo makiheo mawira mangi makorwo magitumwo mawira rungu wa magavana thiini wa thirikari cia matura mwaka-ini wa 2018 nake mutongoria wa bururi hindi yo muhondo gwetwo Uhuru Muigai wa Kenyatta ni akorirwo agekira watho kirore wa gutuma maofitha aria othe mari kuo maofitha 24 mari maofitha AP magitumwo thiini wa mawira mangi magikorwo makiuma wabici cia cibu na hindi no guo mawabici mothe maria mari kuo ma cibu macokire gutuika ati ni matuika ceceni cia borithi mwaka-ini ucio wa 2018 niguo mawabici macio mothe ma macibu makorirwo magituo police stations kana police posts na mwanina wake ndagika-ini no mundu gwetwo President Ruto arauga ati kuninwo mahinya kwa macibu hindi yo ni ikinya ritagirire gukorwo rigikinyukio tondu akorirwo rikihotomia uhoro wigie uruti wira wa thirikari akauga ati ni agucokia macibu amacokie na hinya muno makiria na oho arakorwo kimanengereria wira wa gutigirira ati ni makorwo magitaniria mu Kenya o haria ari mitaratara yothe kana mibango yothe thirikari inayo nigetha mu Kenya o haria ari akorwo akimenya ni atia thirikari ibangite ni atia thirikari ire kana kuna twika ati Ruto one ugete ati maofitha aya kana macibu aya he bata makorwo makiheo ginya ugitiri na kungihotekeka makorwo makiheo ginya mishinga mwaka-ini wa 2024 ni mwaka muhituku mwaka 2024 mutongoria wa bururi Ruto ni akorirwo agiethana gukorwo githondekwo gikundi kia borithi kiria kiretwo National Government Administrative Police Unit na njira gwikiretwo GAP na giki ni gikundi kia maofitha a borithi aria makorwo magiteithĩrĩria maofitha a wathani uyu wa matura provincial administration ario madio ma assistant chiefs mashifu deputy county commissioners odomo na regional commissioners ayo makorwo magiteithĩrĩria maofitha acio othe thiini wa uruti wao wa wira nake minister wa ugitiri Kipchumba Murkomen augite ati gikundi giki kia GAP irikorwo ikiramatwo na kurorwo wega na Inspector General wa borithi na tugicoka nginya kiambiriria kia mwaka uyu turi wa 2027 uria wari CS wa ugitiri hindi yo kana minister wa ugitiri hindi yo niwe Deputy President Ndagikeno Kithure Kindiki ni akorirwo akirugoria mubango wa gutuma maofitha a borithi 6,000 maofitha a AP nigetha makorwo makirutithania wira na macibu na thutha ucio wikorwo gwithondekwo mubango orongi wa guthomithia maofitha angi a AP 13,000 aria marikia mawira kana makorwo makirikia mathomo mao magutumwo wira thiini wa mawabici ma macibu madio ma DC ma county commissioners odomwe na regional commissioners makorwo makirutithania wira na macibu odomwe na atongoria acio angi koguo ni kuga ati gukorwo kwina maofitha a borithi a AP 19 aria makorwo magitumwo kuri macibu na atongoria acio angi na senior police officer witagwo Charles Mutuma no akorwo
agĩcagũrwo gũtongoria gĩkundi kĩu ndakorwo ndagũtarĩria kĩretwo gapu na maobitha acio ndakorwo ndakwĩra 19,000 makorwo makinyagio thĩinĩ wa ituri ciothe cia bũrũri witũ wa Kenya. Tarĩu gĩcigo kĩa Rift Valley tondũ nĩkĩo kĩnene mũno gĩgũkorwo gĩtũmĩrwo maobitha 4,989. Eastern manegerwo maobitha 4,460. Mwena wa Nyanza gũkorwo kwĩna maobitha aya IAP 2,720. Central 2,600. Mwena wa Western gũkorwo kwĩna maobitha 1,800. North Eastern gũkorwo kwĩna maobitha 1,540 na kugora mwena wa gĩcũa-inĩ kũrĩa mwena wa Coast gũkorwo kwĩna maobitha 1,440. Gũkũ Nairobi gũkorwo kwĩna maobitha 600. Na ũngĩthikĩrĩria marĩtwa macio ndakorwo ndathoma Rift Valley, Eastern, Nyanza, Central, Western, North Eastern, Coast na Nairobi, maya nĩmo marĩtwa ma icigo iria twarĩ nacio iria twetaga provinces matuko tũhĩtũkĩte kana matuko mana hau mbere. Na kũringana na mũtaaramu ũretwo Professor Gitile Naituri akoragwo arĩ mũtaaramu wa maũndũ ma kĩũteti, arauga atĩ gũcokio kwa macibũ ndagĩka-inĩ ĩno kwahota gũkorwo gũtarĩ na hinya kana matiũkorwo mena hinya ta ũrĩa makoragwo na hau mbere, na gĩtũmi nĩ gĩkĩ nĩ tondũ rĩu Akenya nĩ makuũkĩte, Akenya nĩ mathomete na horo wĩgiĩ ũteti thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya o ũndũ ũmwe na ũthii wa na mbere nĩ ũcenjetie mũno, gũtihana ũrĩa kwahanaga mwaka-inĩ kana mĩaka-inĩ ĩyo ya 1980s. Ĩyo nĩ ngathĩti ya The Standard na ndakorwo ndakũhutĩrĩra kwĩra atĩ rũgano rũu rwandĩkĩtwo thĩinĩ wa ngathĩti ya The Daily Nation. He rũgano rũngĩ rwandĩkĩtwo thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard karatathi ga gatatũ rũaria ũhoro wĩgiĩ arimũ a JSS Junior Secondary Schools nĩ maugĩte atĩ wona January yakinya no yatigia o mweri kĩndũ thikũ cigana ũna wiki cigana ũna matigakorwo magĩthiĩ kĩrathi. Gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ? Nĩ tondũ kandarathi ciao iria makoretwo makĩandĩkwo nacio mwaka mũhĩtũku cia kahinda iria cia internship kũratuĩkire atĩ nocio makorwo makĩandĩkwo nacio mwaka tũrorete mwaka wa 2026. Marauga atĩ matigakorwo makĩroka kĩrathi wona tamu wano yakĩambĩrĩria, na marakorwo magĩtetia thirikari nĩ gũkorwo ĩtakũhingia ũrĩa makorirwo makĩrĩrwo nĩ mũtongoria wa bũrũri kũrĩ tarĩki 13 mweri wa September mwaka ũyũ tũrĩ. Ririkana arimũ aya a JSS nĩ mekinyĩtie o kũrĩa State House magĩcemania na mũtongoria wa bũrũri na magĩkorwo makĩaria maũndũ maigana na kũrĩa makorirwo makĩrĩrwo atĩ mwaka wona waruga mwaka wa 2025 twathi mwaka wa 2026 nĩ makorwo makĩandĩkwo na kandarathi cia gũtũra nĩyo permanent and pensionable. Na kũrĩa gĩtuĩka atĩ ndagĩka ĩno nĩ marakorirwo makĩandĩkĩrwo marũa mũthenya wa ira nĩ kiumia kĩhĩtũku makorirwo makĩandĩkwo tondũ makorirwo makĩandĩkĩrwo marũa marĩa marauga atĩ kuma tarĩki 1 mweri wa January nginya tarĩki 31 mweri wa December mwaka tũrorete nĩ makorwo makĩongongererwo kandarathi mwaka ũcio ũngĩ mũgima, makorwo makĩandĩkwo na kandarathi ĩno ya internship. Makauga atĩ January yakinya gũtigakorwo kwĩna mathomo thĩinĩ wa thukuru cia Junior Secondary School. Na tũkĩrĩkia na ngathĩti ya The Daily Nation kĩrũnda gĩkemũ ũguo nĩ ũndũ wa mathaa ndakorwo ndakũhutĩria ũhoro wĩgiĩ gengi ciĩkuo, gengi ikoretwo ikĩhũthĩka na ikorwo igĩthugunda na igacokereria wega hĩndĩ ĩrĩa twakorwo tũgĩkuhĩrĩria ithurano nene, na ũguo nĩguo kũhana. Kwĩna gengi nyingĩ mũno gũkũ Nairobi, kwĩna makĩria ma gengi 130 thĩinĩ wa bũrũri witũ wothe wa Kenya, kwĩna makĩria ma gengi 300 irakorwo ikiagagia andũ, na kũratuĩka atĩ mũthenya ici gengi ihũthĩkaga nĩ arĩa makorwo magĩetha iturwa marĩ ta ateti kũmagitĩra o ũndũ ũmwe na kũmaugĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa makorwo makĩaria thĩinĩ wa mĩcemanio yao kũmakũngũĩra. No wona gwakinya ũtukũ wĩra ũgacenjia, ici gengi igakorwo ikĩambia kũng'ea a Kenya, kũmatunya indo, kũmetia indo ciao na maũndũ mangĩ ta macio nginya kũmahũra, na kũragĩtuĩka atĩ rĩu Kenya ĩhana ta gangster paradise. Gũkũ nĩ gĩtumĩro kĩa gengi kana kĩa ekinaĩ arĩa marakorwo magĩthugunda thĩinĩ wa ikundi itiganĩte tũrorete gĩthurano kĩa mwaka wa 2027, na nĩ ikundi nyingĩ mũno irakorwo ikĩruta maũndũ matarĩ mega ta kũrĩa mwena wa Bungoma ndakorwo ndakũhutĩra ũhoro wĩgiĩ Jeshi Jinga, 42 Brothers, M23, Kapenguria 6 na ingĩ nyingĩ nginya kĩrĩ kĩngĩ kĩreĩta Usiku Sako maruta wĩra ũtukũ. Na igũrũ kwĩna Confirm nĩcokete, na gĩcũa-inĩ kwĩna ikundi rĩta MRC Mombasa Republican Council, MRC Panga Boys, Team Mashamba na Mawars, o ũndũ ũmwe na ikundi ingĩ nyingĩ ikoretwo igĩthugunda, ikoretwo ikĩambĩrĩria kũruta mĩtugo kana gũkorwo ikĩambĩrĩria wĩkinaĩ o ũndũ ũmwe na waganu icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri witũ wa Kenya. Reke tũkinyie hau nĩ ũndũ wa mathano. Eni ũguo nĩguo magathĩti ma mũthenya wa ũmũthĩ mekũhanaga, na gũkũ nĩ gwakũrana. Ririkana gũsubscribe channel-inĩ ĩno nĩgetha o hĩndĩ video ĩno ĩgũkorwo ĩkiumĩra ũgakorwo wĩ wa mbere kũmenyithio na ndũkahĩtũkwo nĩ ũhoro ũyũ mwega.